Praise the Lord. Eni federa ya Jesu no irariruka na unene wake ni wa gutura tene na tene. Na reke joy ihinda riri kumunyita ogeni inyuothe aria maratwirorera o haria mundu ari uigwe wi munyiti ogeni ni turi na aria mokite guko kanithaini muthenya o muthi ona inywe muri anyiti ogeni na reke ituhoe nigetha twambiririe service muthenya o muthi. Wega mwathani kai mwene hinya wothe tuoka mbere yaku. Twagoca rĩtwa rĩaku na nĩ tũrakwambararia na tũroiga wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũikaranĩtie na ithuĩ na nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ na nĩ tuonete guoko gwaku Mwathani. Nĩ twakwambararia na nĩ tũrakũgoca rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ona ningĩ nĩ ũtũhete mĩhũmũ ya muoyo Mwathani na nĩgetha tũkũkumie, tũkũgoce, ona tũkwambararie na tũgoce rĩtwa rĩaku mũthamaki mwega. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mwathani. Mario twekeire ni manene Mwathani ona gutuhe kiheo kia muoyo muthenya wo muthi muthamaki mwega. Ni turamenya ni kuri na andu matwiroreire amwe mari wirainĩ aria ngi mari miciĩ-inĩ Mwathani ona Mwathani aria turi guku thĩini wa nyumba yaku Mwathani ni twagwita ithuothe na tweiga mbere yaku twikuhoya tuhe kiambĩrĩria gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro kĩega Mwathani. Ona waria angĩ mangĩkorwo merekeire guka guku kanitha-inĩ Mwathani ni turamahoera na tukahoya Mwathani ona ni ukumakinyia na thayo waku muthamaki mwega. Ni twagitio na roho waku mutheru muthamaki mwega ruciini rwa umuthi na tweiga mbere yaku muthamaki mwega. Rĩtwa-inĩ rĩaku ni twahoya ona ni twacokia ngatho. Amen, amen, praise the Lord. Rekei turugame na igũrũ arĩa tũrĩ gũkũ kanitha-inĩ na ona we ũratwĩrorera rekei tũnyitanĩre hamwe tũkĩina rwĩmbo rũrĩa rũgũtũtongoria muthenya wa umuthi. He nyũmba njega thĩinĩ wa andũ. He nyũmba njega thĩinĩ wa andũ, no ndĩarĩ njega rĩa mbere, nĩ horo mũtheru aikaraga, ahotithagie kũhoya. O kaito die tomogade gai wi tonyo baine ake goro ya kwa nike nagamono ne ogano wa do angai mo de nyawa kiumiane mwega gege Gitana, jokirena, adu akwa ode, tuka hoena tuka degai. O kaito die tomogade, gai wito nyobaine ake, goro ya akwa. Nike naga mono, ni ugano wa doangai. Kure na mitano meye, ya aduna ya shaitani. Norea wago, tutuaraga wega. Norea wago, tuona. O kaito die tomogade gai wi tonyo baine ake goro ya kwa nike naga mono ni ugano wa do agai ni mudara faine wa Jesu Tuarire morigo wakwa wathĩnĩtie ngoro ona mwĩrĩ na ngĩheo muoyo wa tene kaĩ tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa Nike naga mono, ni o
ga no wa do agai aria turi go kanitha ini reke tuthi turu tuikare turugamite oroguo tukuheyo nyimbo iria cigututongoria tukigosha mwathani na reke ituikire nyimbo icio tunyitanire turi hamwe na tukurathimo Yeah.
yo Jehovah gutiri unge tugia bararia tiga we wa muthingu tugakugocha na tukoigana wagireire mwathani Jehovah tugakugocha na tukoigana wagireire wa muthingu theino wa muturira witu ngai ni turabararia ritwa riaku muthenya wa umuthi tukiuga ni wagireire Jehovah ngai watha ni tukuonete theino wa muturira witu ngai ni tuonete utugu waku ni tuonete wendo waku ngai ni tuonete mwathani ona unene waku ngai wa Israeli ona hinda riri mwathani Jehovah ni tuonete mwathani ona gitugitira ona hinda riri ritu mwathani Jehovah ni tukuonete mwathani na tugagwitikia ngai wa Israeli ni tondu ni watuthurire mwathani na ugitutua ciana ciaku mwathani ngai ni uguthi na mbere na gutugitira mwathani ona gutwenda makiria ngai ni tondu mwathani Jehovah ona gugitukira muruguo Jehovah ngai watha uria waikurukirie nigetha tukwire mehia maito ngai ni watutwire ciana ciaku mwathani ngai uria werira mwathani Jehovah ngai watha ni umwoyaga mwathani na ukamutua mwana waku ngai ni tondu wi hinya mwathani na ni wagiriire baba ihinda riri mwathani ni turathuthuria ngoro tureta mwathani ngai watha uthuthurie ngoro citu Jehovah ngai wa Israeli na nigetha haria tukorwo tukuhitiirie mwathani Jehovah utuike wa gutuohera mwathani Jehovah ni turarehe mehia maitu mbere yaku ngai uturekere muthenya wa umuthi tukarehe mehia ma ciana citu baba tukarehe mehia na ma bururi mwathani Jehovah mbere yaku ngai nigetha utuike wa guturekera ihinda riri mwathani Jehovah nigetha ona utuike wa gutuiguira tha mwathani ihinda riri ngai na nigetha mwathani ona utwehererie mirimu ino mwathani Jehovah ngai watha ni tondu toy mwathani ni utwendete na we hinya baba wigiteine mwathani ona hinda riri ngai uronene hano rokumio ngai ni turaregana mifango yothe ya shaitani theino ari twara Jesu Kristo ni turaregana ithagathago ciothe cia ngoma theino ari twara Jesu Kristo turetia wendo waku mwathani na ugiteri waku wa mwanya ngai na tugetio na roho waku mutheru mwathani ona hinda riri baba atuike mwathani wa guturithia na gututo goria ngai atuike wa gukorwo hamwe na ithuo na muthenya wa umuthi tugithi na mbere na gukugoca na gukwambararia ngai reke atuike wa gututongoria riwe mwathani ngai ni tondu ni wagiriire baba Jehovah ngai watha ririkana andu aku mwathani haria maratwirorera muthenya wa umuthi mwathani mahe thayu na ukirereria ngai na nigetha makoigue kuringana na wendo waku ngai kimarathime mwathani Jehovah ngai wa Israeli na njira ya mwanya ngai maririkane mwathani hinda riri mwathani ni maundu mokite marito Jehovah kuri matari na mawira mwathani ngai kuri arwaru mwathani Jehovah ngai watha turahoya mwathani ukinyire o mundu ngai na nigetha mwathani umuonekanire ngai ni tondu wa wendo waku na utugu waku ngai hinda irere mwathani Jehovah ngai watha andu aku ni makoretwo mwathani ona makiruta wira waku ngai magakorwo makinyitirira mwathani Jehovah kigongona giaku ngai kimaririkane mwathani Jehovah ririkana mesiao mwathani Jehovah hinda riri ngai mahe thayu mwathani Jehovah ngai watha mahe wendo waku mwathani Jehovah ngai wa Israeli makiria mwathani Jehovah ngai wa Israeli maririkane biashara ciao na maira mao ngai ni tondu aya matikaga mwathani Jehovah aya ni umarathimite Jehovah ngai wa Israeli ririkana mwathani athuri Jehovah ririkana atumia ngai watha ririkana ona ciana ona yuthi mwathani ngai othe ni turamakomiti hari we mwathani Jehovah ngai wa Israeli nigetha uthie na mbere na kumarathima uthie na mbere na kumabararia ngai uthie na mbere mwathani na kumagitira baba mahe protection yaku mwathani Jehovah ngai wa Israeli mahe viva yaku mwathani hari hothe marigiraga ngai ni tondu mwathani ni umarathimite Jehovah thie na mbere na kwionania baba ni tondu wagireire ngai hiririkane mwathani Jehovah ngai watha kanitha mwathani Jehovah hari hothe mwathani urahona mana kihoto ngai reke uthie na mbere na kwionania baba reke uthie na mbere na kuhotana mwathani thi othe ngai ni tondu wi hinya na ni wagireire baba wira waku ndukurugama mwathani Jehovah ni tondu ni wambiriirie ngai o mighty father king of glory tukaririkana na kanitha ino na njira ya mwanya ngai tukaririkana ashirika na njira ya mwanya Jehovah tukaririkana mwathani Jehovah na ndungata yaku ngai iria wamurite thiini wa nyumba ino ngai ni turaririkana bishop na njira ya mwanya ngai o hamwe na famili yake
mwathani ngai thie na mbere na kumurathima Jehova thie na mbere mwathani Jehova ngai watha ona kumwaragiria mwathani ngai ona riria gwita na igoro ri mwathani Jehova ugatuika wa kumuigua ngai ugatuika wa kumuthikiriria mwathani Jehova oh mighty father king of glory ni akoretwo akiruta mwira mwathani theino wa nyumba ino ngai agigutungatira ngai wa Israeli kimuririkane mwathani Jehova Lirikana mwathani Jehova ngai watho na family yake mwathani lirikana mwathani Jehova na ciana ciake ngai lirikana mutumia wake mwathani ngai watha reke uthie na mbere na kumarathima reke uthie na mbere mwathani na kumagitira ngai ni tondu wi hinya na niwagireire baba lirikana mwathani Jehova ngai wa Israeli ona athuri a kanitha mwathani Jehova ngai watha Ole mwathani wa mureta thino wa nyumba ino ngai githina mbere na kumarathima Jehova thina mbere na kumagitira mwathani Jehova ngai watha o hamwe na family ciao ngai ni turama kavanatha kame yaku theru Jesu Kristo we onania baba ni tondu wagireire ngai thengio ni undu wa hatani waku ngai thengio ni undu wa wendo waku mwathani Jehova ngai wa Israeli thengio mwathani Jehova ngai watha ni tondu tukuonete mwathani Jehova ngai wa Israeli Turakuhoya mwathani muthenya wa umuthi uthie na mbere na kwionania baba uthie na mbere mwathani Jehova na gutwariria ngai ona tukihariria mwathani Jehova ngai wa Israeli ni undu wa kiugo giaku ngai reke mwathani Jehova ngai wa Israeli tuhingure mwathani Jehova matuma ngoro ngai na nigetha tuguthikiriria kuringana wendo waku mwathani Jehova tuhe uhoreri mwathani ngai tuigue kiugo giaku baba kuringana wendo waku mwathani Reke baba gitukinyire mwathani Jehova ngai wa Israeli kuringana uria urenda tukiigue mwathani lirikana mwathani muheani wa kiugo ngai nituramukomiti hari we baba hindiriri ngai reke uthie na mbere na kumwariria na roho waku mutheru Jehova reke uthie na mbere mwathani na kumwonekana na kumurathima Jehova nigetha mwathani Jehova tondu kiugo giaku kihinya mwathani aria mwathani maria arwaru ni mekuhona ngai aria mena maundu matiganite baba ngai wa Israeli ukumakinyira na njira ya mwanya ngai nigekohutia mundu mundu kuringana wendo waku ngai na weka uguo ngumo na ugoci ni ciaku ritwa riaku rironena na irokumio ngai ni turagucokeria ngatho mwathani ni maundu maria utwikite turagucokeria ngatho baba na undu wa bururi witu wa Kenya turagucokeria ngatho mwathani undu wa bururi uyu ngai turagucokeria ngatho mwathani undu wa andu aku ngai maririkane mwathani Jehova ngai wa Israeli makiria tukaririkana bururi wa Kenya mwathani Ina irerere mwathani irito Jehova ngai watha weonania kuri andu aku baba weonania mwathani Jehova ngai wa Israeli na kuri atongoria ngai nigetha mwathani utuike wa kumarathima utuike wa kumariria ari we Jehova ngai watha maundu maria marithondekaga reke moimanage na kuri we ngai na weka uguo ngumo na ugoci ni ciaku ritwa riaku na rironeha na irokumio ngai ririkana bururi uyu Jehova ngai wa Israeli uyu turehete mwathani Jehova ngai wa Israeli reke utuhe thayu mwathani ngai watha ririkana andu aku mwathani Jehova ririkana atongoria bururi uyu ngai maundu maria mwathani marithondekaga ngai reke moimanage na kuri we Jehova thengio ni undu wa wendo waku ngai thengio ni undu wa utugi waku mwathani Jehova ririkana mwathani ona ari othe maria arwaru ngai ni turamaiga moko-ini maku ngai ni tondu ni tui kuri andu arwaru ihinda riri ngai reke umahutie na guoko gwaku gwatha na wamahonia ngai ngumo na ugoci ni ciaku Jehova ririkana arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao ngai nĩ tũramakomiti harĩ we mwathani ngai wa Israeli nĩgetha mwathani ũthiĩ na mbere na kũmomĩrĩria nĩ tondũ no yo ũngĩhota baba ihinda rĩrĩ ngai wĩonanie mwathani Jehova mũtũrĩre-inĩ witũ ngai thiĩ na mbere mwathani na gũtũtongoria harĩ we ngai nĩ tondũ hatirĩ hangĩ mwathani tũngĩhitha tiga harĩ we ngai twakũgoca na tũkakwambarario na ihinda rĩrĩ ngai tũkĩmenyaga nĩ wagĩrĩire baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na mũrũguo Jesu Kristo mũhonokia witũ twahona twacoka Kado. Amen. Thank you, Lord. Praise the Lord. Tugacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa hau atũkinyĩirie. Nĩ tũragoca rĩĩtwa rĩake na tũgathiĩ na mbere na kuuga nĩ Ngai mwega na nĩ mwagĩrĩru. Na nĩ nguoya ihinda rĩrĩ kũnyita ũgeni arĩ othe tũrĩ thĩinĩ wa gũkũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai gũkũ kanitha-inĩ na no nyende ona makĩria kũnyita ũgeni arĩa tũrĩ nao
arĩa mokĩte ũmũthĩ arĩ mũthenya wao wa mbere gũkorwo magĩthoma na ithuĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ, mũigue mũrĩ anyite ũgeni na arĩa tũrĩ gũkũ, rekei tũma appreciate nĩ tondũ nĩ ndĩrona kwĩna ageni twĩ nao tũtarĩ twathoma nao rĩngĩ, na tũkagoca Mwathani nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu. Na ona arĩa marĩ mũciĩ, o harĩa ũrĩ, ũiguo nawe ũrĩ mũnyite ũgeni. Nĩ tũramenya nĩ kũrĩ na andũ marĩ mawĩra-inĩ magĩtwĩrorera, ona inyuĩ nĩ tũmũnyitĩte ũgeni. Ona arĩa mangĩkorwo marĩ nja wa bũrũri, kana o harĩa hothe mũndũ arĩ, onawe ũrĩ mũnyite ũgeni kanitha ũyũ witũ twendete wa Blessed Christian Church. Nĩ tũramenya atĩ nĩ tha cia Ngai, ona wendo wake nĩkĩo tũrĩ ho mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũĩ ti andũ othe mahotete gũkorwo monete mũthenya wa ũmũthĩ, angĩ nĩ matanyĩte, no ithuĩ nĩ ũndũ wa tha ciake tũrĩ ho. Kwoguo rekei tũthiĩ na mbere na kũiga Ngai mbere maũndũ-inĩ maitũ mothe, tũkĩmenyaga nĩ wendo na tha ciake itũmĩte tuone mũthenya ona o mũthenya kwa mũthenya. Na no gũthiĩ na mbere na kũmũririkania ũhoro wa service itũ ĩrĩa tũkoretwo tũrĩ nayo online, na no tũthiĩte na mbere na gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe njĩra ĩyo ya gũkinyĩria andũ ndũmĩrĩri online. Na tũkakĩgoca Mwathani nĩ tondũ ona wa gũkorwo ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na makĩria mũthenya ta wa Wednesday nĩ tũgĩaga na Wednesday devotion kuma 7 PM tũthiĩ na mbere na kũgĩa na ngwatanĩro. O hamwe na mũthenya wa Sunday nĩ kuma 5:30 tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra, na no tũgũthiĩ na mbere na kũgoca Mwathani. Na tũrĩ ona spaces nini itigarĩte, kwoguo ũngĩigua nĩ ũkũhota gũka kanitha-inĩ, we most welcome. Nĩ tũroria tũthiĩ na mbere na kũhoya tũkĩhoyanĩra. Tũthiĩ na mbere na kũhoya tũkĩhoera kanitha wa Mwathani, ona ndungata cia Mwathani ciothe harĩa irĩ. Tũmaigage mbere ya Ngai na mahoya, nĩ tũĩ nĩ marutaga wĩra mũnene wa gũtũhoera hĩndĩ ĩrĩa twĩ mĩhang'o-inĩ itũ. Kwoguo rekei tũmaigage mbere ya Ngai mahinda marĩ mothe, na tũkaririkana mũno kũhoera Bishop na bamĩrĩ yake, ona elders a kanitha, tũkamahoyagĩra mahinda marĩ mothe, na Ngai no egũthiĩ na mbere na gũtũrathima. Tũhoye na tũkĩhoera families, tũkaririkana na o memba aitũ a gũkũ kanitha-inĩ, o mũndũ tũikare tũkĩhoyanagĩra, ona okorwo ndũkũgweta mũndũ na rĩtwa, tũkahoyanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ona kũrĩa tumĩte bũrũri wa Kenya, tũririkane kũhoera families citũ kũu, ona kũhoya nĩ tondũ wa mabũrũri, tũkĩhoera bũrũri witũ wa Kenya, ona gũkũ tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa USA. Nĩ tũraigua kwĩna maũndũ maingĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere, no ithuĩ ta andũ a Ngai, rekei tũhoyanĩre. Na ona tũkĩhoya tũririkane kũhoera andũ arĩa arwaru, ona arĩa mangĩkorwo mehereirwo nĩ andũ ao, tũkamaiga mbere ya Ngai na mahoya. Na ngĩrĩkĩrĩria no kwa ihinda rĩrĩ, on behalf of the leadership ya kanitha, gũcokia ngatho mũno mũno kũrĩ o ũmwe wanyu nĩ ũndũ wa ũrĩa mũthiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra wĩra wa Mwathani. Rekei tũthiĩ na mbere na kwĩrutĩra. Ona nĩ tuonete kwĩrutĩra kwanyu kũnene na indo cianyu, na Mwathani agocwo, na tũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo, na Ngai wa muoyo no ekũrathima o mũndũ o harĩa arĩ. Na ningĩ tũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra guideline iria tũhetwo nĩ CDC nĩ ũndũ wa pandemic ya corona, na Ngai nĩ egũtũmenyerera. Ihinda rĩrĩ narĩo nĩ ngwĩta ũrĩa ũgũtũthomera ithomo ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, wa Sister Jerry, ũkanĩgetha ũtũthomere. Wĩrega inyuothe. Ithomo rĩa ũmũthĩ rĩ kuma ibuku rĩa Luka 24 kuma raini ya 13 nginya ya 35. Niĩ ngũmũthomera, njĩtagwo Njeri wa Njenga. Arutwo erĩ magĩthiĩ itũra rĩa Emau. Na rĩrĩ, mũthenya oro ũcio, arutwo erĩ a Jesu marĩ njĩra-inĩ magĩthiĩ itũra rĩa Emau, ta kilomita 11 kuma Jerusalemu. Nao mathiaga makĩaragia ũhoro wa maũndũ marĩa mekĩkĩte,
o magithiaga makiaragia na magithe retaga Jesu agioka agitwarana nao niama umirire no matiamumenyire nake Jesu akimoria atiri ni uhoro uriku murathie mukiaragia nake arutwo acio makiroga mamena keha muno umwe wao etagwo Kiliopa akimoria atiri we kai ario we wiki mugeni itura-ini ria Jerusalemu utoi maundu maria mekikite kuo matuko-ini maya nake akimoria atiri maundu mariku nao magicokeria makimwira atiri maundu maria mekikite kuri Jesu wa Nazarethi mundu ucio arari munabii uronagwo ni Ngai o hamwe na andu othe ena hinya maundu-ini mothe maria aroigaga na arekaga athinjiri Ngai aitu aria anene na athani maramunengeranire atuirwo kuragwo na maramwambithia ithuĩ-rĩ turehokete ati ucio niwe ugukura andu a Isiraeli hamwe na macio mothe uyu ni muthenya wa gatatu kuma riria maundu macio mekikire atiriri atumia amwe a gikundi gitu tumakirie tondu ni mekurokete mbirira-ini no matinona mwiri wake mokire matwira ati nimaimireirwo ni araika mamera ati e muoyo andu amwe aria tuma nao ni mathire hau mbirira-ini mamikora ota uguo atumia acio mekugite no matina muona nake Jesu akimera atiri inyue andu aya mwagite umenyo mutahiuhaga gwitikia maundu mothe maria maririo na ni anabii githe gutiragiriire Mesaya aherithio uguo acoke athie haria he na riri wake Jesu agicoka akimaiguithia uhoro uria waritio umukonie mabuku-ini mothe ambiriirie na mabuku maria mandikirwo ni Musa kinya maria mandikirwo ni anabii othe na riri makinya hakuhi na kuria mathiaga Jesu agitua ta athiaga na kuu mbere no-o makimuthaitha makimwira atiri ikara na ithue ni kuratuka na nduma ni iroka koguo agithie guikara nao na riri riria aikarire thi kuria irio hamwe nao akioya mugate agicokeria Ngai ngatho agicoka akieyura akimahe hindi iyo maitho mao makihingurwo makimumenya nowe agithie makiaga kumuona ringi nao andu acio makirana atiri githe ngoro citu itikuhiahiaga riria egutwaragiria twi njira-ini na riria egututaragiria maandiko magiukira o hindi iyo magicoka Jerusalemu magikora arutwo aria ikumi na umwe hamwe na aria angi mari nao monganite makiugaga atiri ti itherũ Mwathani ni ariũkĩte nĩonanĩtie kũrĩ Simoni nao andũ acio erĩ makĩheana ũrĩa gwekĩkĩte njĩra-inĩ na ũrĩa mamenyire Mwathani rĩrĩa enyũrire mũgate That's the word of God. Ihinda rĩrĩ narĩo nĩ ihinda rĩrĩa tũkũrehe iheo citũ
tithes and offering. Na rekei tui harerie to kuheo rwimbo ruria rugututongoria tukirehe iheo citu. Gado ni hioishi nuega mwadani todo idui na kira giothe twina kio kimite kuriwe ngai turacokeria gatho ni undu wa hioishi ciarutwo ni andu aku mararehe mihothi ya tithes ciao offerings ngurani mwadani ona ritu tenao mwadani no maratambrukia moko mao na marathima wira waku tukenda gwitiki hioishi mwadani ni waciamukira na mitekere mwathani kuhingiciira niro ciaku iguru ritu na iguru ria maundu maria mothe mwathani tweteire kuma kuriwe arathima andu aku mwathani na kirathimo kia roho waku mutheru turathimire mwathani na uhoro ucio wa gutwamera miria mihaka ucemanie na mabataro maitu ona riu mwathani tugicoka ona kuruta wira waku thiini wa nyumba ino mwathani twahoya kanitha witu gie na hinya na ihia ici mwathani tuike cia gwikira kanitha waku hinya etekera mwathani kuhoridia irathimo ciothe iria twetereire na gutuna kuhingia ciaranero ciaku ona tukiigua kiugo giaku mwathani twahoya witikire gutucerera ona makiria kuhingura maitho maitu tukone wega Jesu tumenye we muhonokia ni uringaga ciama ni wikaga maundu manene ona mwathani uka we leave you gatagatiine gaitu for it is in Jesus name we pray amen and amen karaithia andu a ngai na no tukurathimwo bwana sifiwe tagithio guo ona leto tenao mitando ala turanyitanira nao online we take this opportunity to greet you all in the name of our Lord Jesus Christ na hale ho theole wigwe mundu murathime ni mwathani ni tondo na gukinya kahindene gaka no mwathani it is by the grace of God it is by his mercy tenazo twalete through a season yekoleto editu no no tuonete guoko kwa ngai tuonete mwathani agituringira ciama tukona mwathani agituikaria
Ona kula kwena morito tukonage tuhotanira. Bwana asifiwe. Kasokia gado ni ola moto nyitrile sa family. My brother nia hurukirio Tuesday, and I thank God for each one of you. Ni odo wago tuhoera na kutonyitrila ona kuradhima kutu support financially no makiria muno mahoya. Na netugite na hinya tukamenya tukatakate ine kando wa gai ndo matwedete na ndo tunyitanire lugendo ini. May the Lord bless each one of you. Tuhoyaga gai mwega gai urathimaga ndo ake gai uikaragia ndo ake na gai weonanagia. So we thank God. Inyu are muri ageni theini wa kanitho witu, we thank God for you. We actually welcome you in our midst, in the name of Jesus. Amen. Toka sokia gado nego jiri. Let's give a clap to the Lord. Nego jiri. Namutumia wake hau. Ona nidona. He namwana. Namwana. He's a blessed man of God. Amen. Kole toki tugata muno muno in this church with our brother. Ora inoa the men's fellowship. Konyitani roho inoa gwetera muadani. Na gainoe ona nagia. Gainia kama odumane na amen. Ona mana tuona gata matage kika gainia kakatea. Neaho taga. Nothing is impossible with our God. Ona higura merango. Kulea toro nata kutage higoka aka higura. Higura merango ya maratadi. Deino wale tolea Jesu Christo. Aga soka nilia families. Amo moki retene. Noga ya soka kamalehe. Netone teke kama odumanene. RCB na family yake. Let's give a clap to the Lord. Naleagi. Kura toho yaga, naga ini akinya neirie sirano siyake. Oshio newe gai, a faithful, merciful, gracious God. Dukane rone mo dodogi, oshio newe gai. One mo kona jesu wana hara mudharafa ini. Ala hoero nare amara mweka uru. Kwa hiko na inyuno diramo kwe, dodo oshio newe gai. A merciful, gracious God. Ngayore kanagira, oheage adu an opportunity. Ya honokio na opportunity ya maudu manene nekio ature hira woku nekata na hivyo tukamu tugataga na tukamu kenagia na siko shito kamu kenagia na tugata witu todo gaini ya kenaga tuwego uko ni todo hena divine purpose ya tuwemuza inuwa mwango wa muadhani omudu na destiny yake na destiny ya nene ni kuthama ni horoshi wago tugata dhinu wadha maki wa muadhani. Trona uhoro wa adu gai haha, the disciples of Jesus, thank you Jerry Wito ni kudoma wega muno, gekuyo kena muno kudoma na gekuyo, and I thank God, we thank God for each one of you, kaitu zina bere na kuenda gai, netoro tuli adwara adhime, from Kenya tuli adwara adhime, wherever we are, in the name of Jesus, na kiyo mwadha ni ato tuwaraga all over the world, to be an example, adu maruta kaweira, adu mehokete gai, na adu moe gai, todo guni gotuale liru, adu moe gai, adu matuale liru kanitha, adu mena hinya, adu matora kone hinya. So every time we encourage one another, we encourage ourselves, ati tomorrow gonna be good, things gonna be good, maudu matigo dhoka, maudu ni kuagira, mea kwe katia, mea kuagira, ni todo jesu are moyo. Uleo tuedete, ni atu kuiride, na agishoka keheane negeza, tugie na moyo na tugie na guomono. Turado mohoro wa arutu wa jesu magedhie Emmaus marero nieri. Na netamarago weto kuhuloreto kiriova. Na netaharina Simon na kusiantawe kiriova. You know, the Bible is very interesting. No, the story is true. It's a historical true story. Ya dekiru negeza etu taithangi. No, the climax ya yo neati. Nemama njire Jesu. Nemene hama higulire maitho. Nemama higulire maitho. Make higu kamaitho. Negeza mamu menye. Neahete mugate gaingo kamaitho. Thole ahiria. Magedhie mao. Maria. Doine matia mumenyaga. Ramaria mugate make mumenyaga. Tika no adu wakai ni mwe tuiru wedo ini. Turadhi rogedo, we are on a journey. Na turadhi tui hamwe. We are on a journey, we are moving. Omudhenya,
Na turakinya ikinya omuthenya omuthenya ni turathie mucio wa matwini turathie gucemania na Jesu ni turathie andu a Ngai no horo munene ni atiriri ni turwa mumenya uria utwetereire haria uria uratorana na ithwi uria utumenyagirira uria tugutugaga uria tuturaga ni undu wa tha ciake ucio tuheage gya kuria ucio tuikaritio na ihinda-ini riri gwi corona kwina murimu uroraga uranina andu no agatuikaria agatumenyerera ucio ri urapoto protect ucio ratu heal ucio twitaga ucio wikite maundu manene ucio watuheire thiini wa bururi uyu ehihi riu turatwarana nake tondu I want to believe my brothers and sisters Jesus is present in our lives. He is present, orderly present, tutingiri ho uti mundu wiikaragia ni Ngai umuikaragia nii nimenyete ni Ngai unjikaragia ona gwatukorwo muthenya ni ndimwiraga ni wega mwathani tondu niwe wandaria niwe wangitira ni ingithire no ni wahe ihinda ringi mwathani ria gukurutira wira ria gukwenda nigetha Ngai wihonanie andu mamenye ni kuri Ngai riu uhoro ucio ni munene muno ati ni marathii rugendo ni monete uria Jesu ekite maundu manene ona mena stories nyingi muno arekaga maundu manene araringaga ciama ni tuonaga ati haha hari we gutiri undu ona mungirema niwe wafidire the 5,000 niwe waigire ruhuho rurugame rukirugama niwe wahingurire Bartimaeus maitho niwe waringire ciama mwana akuite akiriuka ni monete maundu macio mothe. They had seen the works of God. They had seen Jesus manifesting his glory, his power and authority. Nemonete. For 3 years they were walking with Jesus. They were walking with him. Nemonaga. Na magithiugo. Climax. Egekinya o Jesu neigite. Ne ganyitwo na ne gathenira ne ngoragwo. No muthenya wa gatatu ne ngekatia. Ne gariuka. Wetekio wao okea gukinyanira wagire gukinyanira ni kiandu a Ngai. Why are they doubting even when they are walking on the way? Na nimonete cieko nene cia Jesu nimonete uria ekite nimonete uhoro wa Jesu kuhonania nimonete akihonokia andu nimonete akigarura situations ciari ndito igatuika situation ihuthu nimonete Jesu wendete andu na Jesu uracemania na andu na akamaringira ciama ni monete no ha ni gwakinya one gatagatini kao matiramumenya ndiu ka ni uyi mundu wa Ngai ona ni gatagatini kando ona na mendete Ngai ona me makanithaini mayure ka kanithaini Jesu gatagatini kao na ni enda gwika maundu manene ya enda mamumenye ni mamenye matirio ike no matiramuona na matiramumenya ndiu ka mumenya mo mo the situation ya kwihana guo Ngai akorwo ni aratwarana nawe na Jesu hamwe nawe tondu Jesu okaga na roho roho wa mwathani urakwarĩria hwaĩ-inĩ arakwarĩirie ira nĩ arakwarĩirie muthenya ũkiumia kĩrathirire nĩ arakwarĩirie wĩ wĩra-inĩ waku e hamwe nawe na aratwarana hamwe nawe no ndiũĩ kana wee nĩ ũramenya hamwe nawe ndiũĩ kana nĩ ũrahingũka maitho nĩ getha wone the manifestations of God. Amen. Tondũ kwahota nĩ very easy kuona mũikarĩre tarĩ o nomo tarĩ just nomo nĩ nomo gũkĩra ni nomo kũrĩa na kũnyua ni nomo gũkorwo wĩ America ni nomo maũndũ mako ni nomo so it does really matter. People don't care and it appears as if ona Jesu agĩtwaranaga nao ona akĩmaringaringaga ngoro-inĩ ciao matiramũmenya na ngakena nĩ tondũ Jesu rĩ he doesn't give up on us. Amen. He doesn't give up on us. Arutwo aya rorai ũrĩa mahana already nĩ merĩtwo nĩ atumia arĩa mathiĩte mbere na Mary Magdalene na Mary atumia aya nĩ agoro mũno andũ a Ngai atumia arĩa mathire mũthenya wa mbere on Sunday Jesu ariũka kwĩna guoya makiuga tũtikũmaka nĩ tũgũthiĩ kuona nĩ tũgũthiĩ andũ a Ngai rekei na rĩu tũmenye no tũgũthiĩ tũmenye no tũkũruta wĩra wa Mwathani kwĩ mathĩna na kana gũtarĩ kwĩna wagi kana kwĩna no tũkũruta wĩra wa Mwathani tondũ ithuĩ nĩ tũmenyete ũrĩa twĩtĩte na ũthamaki ũrĩa twĩtĩire nĩ wa gũtũũra tene na tene koguo no nginya twambie gwetha ũhoro ũcio na ũhoro wa muoyo wa Jesu na ũhonokio witũ kũũrĩmĩra na kũmenya ũhoro wa mũikarĩre wa mũico na mũikarĩre wa gũtũũra tene na tene wa ũthamaki wa Ngai tũtigathanganĩrie rũgendo-inĩ.
gedere uragia tere merwo ne atumia merwo ne na twathi mbere ini na dare ho na you know he is risen olero igite ona aruto ne harero ona hena ona matiwete kiona ona John tone mathi ama kona Peter matikomete kia no horora munene ne atiriri uhoro wa kwa gwitikia kwao no uhoro wao wa gukorwa ati ne so discouraged so discouraged tolera meciragia tiguo gwekika mo meciririe negetha riu tutigare na ndeto ciriu na ni mararia in persistence di kan morani to arari no maraiga arari Jesu gatagati ni kao no raiga arari tureciragia mararia in the persistence di kana mudu wa ngai ni uwi riria we discouraged ni go shaitani okaga guguthenia negetha warie ciugo ciakone to toi ngai Niye dikere hore une godira dire katia, ere ugaire ona we muakamo gima le utue muakoge, kaye otage to kotage sia jene keda toke gai daru tagawe ora tue shiragi amen, nago tiri odo oha neke kaga gokode kai atoi, oshe nugu we tekia doa gai, go tiri oro doro nomwe, nago tiri odo umaga gai na duda, ona karona de gima gai na duda, he knows, nendrei gua tiri. Alehete ndeto ici no rito uyu wothe andu mamenye ni kuri ngai tio meikaragia tondu rua ya ri meciragia atiriri na ni moigaga hau makoiga atiriri tronaga aoka maundu mothe ni magira tondu kuri o uhoro wa guka kwa mesaya no uhoro wa guka kwa jesu wari uhoro monaga wa kisiasa tuka tuthengerio mathina maitu Ekonomi si tore dire tuti alema tode na gima tara tora da uru madege le uogwo. No jesu uthamaki wake doke tioguo. Uthamaki wa gai ne the kingdom of peace. Ne uthamaki wa orokiro ho. Ne uhoro wa muoyo wa gai ugioka kuguulio. The life of God is being revealed to you now. Negeza uikare we modo wa gai uge na covenant nake na negeza uthamaki usio tagathira wa kiroho the kingdom of God which is real in Christ Jesus uotuke member wagu utuke mwana wa gai ni uhoro wa uhonokio andu a gai amen ni uhoro wa uhonokio ni uhoro wa gutigana na mehia ni uhoro wa kwirira ni uhoro wa kumenya Satan ni mutorie kana ni kurehe mirimo kana de kurehe mirimo ni mutorie thini wa ritwa ria Jesu Kristo ameshindwa onage kunigi uke ni gitorie thini wa ritwa ria Jesu tondu Jesu emwo akenina giku akenina hinya akenina akirioka ona riu ona tungitikia Jesu ona ithirira tugakona twacwa turiuke bwana asifiwe ni tutoretie ira mundu ucio ngine utoretie Wherever you are, umenye ni utoretie. Na ngai ni agutoraneirie. Thiini wa ritwa ria Jesu. Makiaga gwitikia. Aratorana nao na matiretikia. Ndiũĩ kana ni marona Jesu nigetha agarore ngoro ciao. Arathiĩ kiugo-inĩ. Kiugo. Kiugo kĩa Ngai ni very powerful. Tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩguũrĩtie the truth of the kingdom of God. Akĩambia kũkwaria gwĩciria Genesis. Atĩ the seed of the woman. We will crush. Shugo shi shio de Jesu akabia kumaruta. Agea the akagagithie Isaiah. I believe in Isaiah you got you know a woman who give a child to be born. Eh? You know agokai Isaiah. Shugo shi shio de shio le Jesu you know he has been revealed in the Old Testament akabia kumariria. Jesu arahuthira kiugo kunegetha a ahingure ngoro ciao ona umuthi andu a ngai tumenyaga ngai na njĩra ĩngĩ nĩ gũthoma kiugo kĩanga through the word of God the Holy Spirit speaks to us reveals the kingdom to us reveals the blessings of God to us reveals the way of God ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara andu a ngai matikaraga oro ũguo maikaraga na ũrĩa kiugo kiugĩte andu a ngai maikaraga metĩkĩtie ngai andu a ngai maikaraga mamenyete mwathani andu a ngai mekeragwo hinya ni kiugo Jesu akiambia kumaguuriria ni arona matira understand kiria ki thine wao ni discouragements ni kunegena turaciragia turonaga
tondu one kuona monaga na kimwiri ono muthe andu ngai ndake tutiga guthi na kimwiri tuthi na kiroho mwathani arututeithia tutuike andu guthoma kigo kia ngai. But when you are reading the word of God, the Holy Spirit comes. And when he comes, he interprets for you. He talks with you. God speaks through the word of God. Revealed the truth of the kingdom of God. Jesus was given a bere, kumareria, kumareria, nano maiguaga, nemararirio, narumage kinye hida, nemakinya kwao, nikane morona, liria maro, ma... Jerusalem ni kuo siya kia makirekika. Ni kuo Jesu ena maudu manene ni kuo reguria. No ni maro ima kuo ni udwa discouragement. Ono mothi ni kuo kuthiaga. At modu wa gairele atu yuka discourage. Ona taru nogo koruo this epidemic ya corona. Kule adu moige tereu netuwa ima horo ino waga ya gautita kule gai. Ehe kutire. Leumba kwa ima discouragement ni tumaga adu maimere waga ino wagai. Kwa wane kora Jerusalem ne kwa Jesu eona ne kwa the empty tomb. No kwa Jesu ale no ne mavega. Kere marethe gia kwa katakati ni kado wa gai. Todo wa gai mehamu. Ithi matikira na kahinya. Atika kumaka mudo wa gai. Leke tuona leu. Tuwala nerie. Tuwama nerie. Na tuetane. Tunyitanere. Ona koro tuwe mesine as individuals. Just call one another. Let's encourage one another. Kogo fellowship ni very important. Makiuma kule fellowship ya duwale ya ge. Ashiomete tuone muadhani. Na kule ya Jesu eo na nangia. Mage vie. No deda mwone ya tere. Ona mageo. Mage, ma, when they are detaching themselves. Jesu no anameza. Mwomenye ya tere duwa gai. Tithu yotuwezaka gai. Nika yotuwezaka. Ona leu niagweze te. Na niarada. Niarada kukwekavega. Niarada. Kuhigura maitho maku, makiroho. Nigetho mwane wega. Na wano wa mwane wega li, no ukuligiru siyama. Mwana asifiwe. Ne ukuligira kiyama. Ne ukuligira kiyama ya ushejia. Ya ukugarura. Ya ukuhonokia. Ya ukulekera. Na kuhigura siyama ike nyige. Mwe wake otu ike riri. Jesus waka takati inekao. The todo Jesus doesn't give up on anybody. Adume kukuzi. Mudo wadha ni mwende nye Jesus. Now he is the spirit of the Lord has been released in the world. Ne araleria ndo akenya ratorana nao. Na wira wake ni kuringaringa ngoro ciao. Nigetha magarure. Nigetha oke marianire. Amen. Jesu endaga na endaga fellowship enda gwataniro na ithui. Ko ratorana nao akibeguragiria nigetha magi gwataniro. Agitorana nao ni tondu etha nyingi. Amen. Yesu ni angiagire atiriri aya nao ndimakuirire ningite ciama karia andu amuthemba uri kwa aya nao nimeke ati Yesu ndahana uguo ndahana mundu ithuyo ni tuthrekanagiria mundu mundu angituritugiragia tokurekia turekagia ariga ucio ndikareria ringi ucio ucio ni toimanwo ngania kotarageria ngania niki toimanirwo akijekire nga akijekire 1 2 3 Jesus dahano go. Jesus dahano go. Jesus loves you even now. Amen. He cares for you. Onoge konwe hario do ikite. Inura menya hario do dekire. Do you know he came so that he can save you? He can forgive you. So it is not a question of I'm holy. It's not a question I'm this way. It's not a question of the way you. It's a question ya komenya nevatelio negai. Amen. All the time. He's a God of mercy. Amen. Nigetha tuketwaraga hariwe mahinda me mothe agitwara nao agenerda nyingi dikale muno ne kilomita sira la sigana hakui kominemwe ya about 11 kilomita. Jesus is patient and he will be patient with you on your journey. Ona ru tarora moikale ine waku kure na torana nawe ona kumale nawe tikirie ule atoranete nawe ona rewe kirio ndumuna ndagutiganeirie roho ari onawe. At your no hoya, you can't move. It's not a question of who we are. You can't move on a module. Twisty like Yosio, Eosio Timorui. Or Moria Mohoe. Ahoya guy in the spirit. Togaida Ratiganak. Amen. God doesn't just give up on us all easily. Tarua, there are example. He doesn't give up on you. Kwa Mahida Maya, Adoa Gai, Mahida Makumena, Gayu Eda.
na ni aratwarana na niä rä u nä getha wä tä kä re rä rä akå he kamå gate å hingå ke maitho nä getha ciama iria wetereire na å horo wa kå menyana na ngai wå ingä he thä inä waku å hane ta andå aya å hingå ke maitho kå hingå ka maitho nä kuonoka amen kå hingå ka kuona mwathani ä rä u mwathani ndigwä tongoria rä ngä mwathani rä u woka å ka wake mwako mwerå thä inä wakwa na rä u me hau magä twarana nake magä kinya nä hwainä makä mwä ra tiga akä hana tarenda gå thiä nä rä u maramå ringä rä ria amen ni nä gå kinyaga ihinda å kaigua rä u ona nä wa å renda mwathani må no no å menye nä mwathani wambä te gå gwä a nä å ndå wa maå ndå marä a manene twä kä irwo nä mwathani kä matå tindä kage kå rä ngai na nä getha tå mwende må no na rä u rä rä a maingä rire nyå mba akä oya må gate makä rä a akä rathima ä tagwo the holy communion the eucharist aya må gate arä rä a enyå rire makä igo Jesus is the bread of life na hau in the holy communion the sacrament ya how Jesus reveals himself nä kä ä kaga yå hingo hingo ciothe rä a må rä ona korwo tå tireka å guo nä å ndå wa kä ngå ki kä rä a gä kuo no tå menye ona rä a gå kä rä a kamå gate hwainä å gekana å nä nä jesu wakwa jesu wakwa ndathima jesu wakwa njä ka wega ndirikana na rä u ndä rarä a tå irio tå tå ndirikana å ka nä getha wä ke maå ndå manene o hingoro ä yo their eyes were open ndahoya atä rä maitho maku makä roho mahingå ke wone atä mwaka å yå kwä maå ndå manene ngai agwä ka å menye mwaka å yå kä rä a å rateire ngai nä agå cokia å menye mwaka å yå kå rä a må rango å rahingä two nä å kå hingå ka å menye mwaka å yå kä rä a kä rorä te nä gä gå coka mwaka å yå God is going to manifest his presence å thamaki wake nä å kwä onania igå rå rä aku are you believing nä wä tä kä tie makä hingå ka maitho makä må menya nao mamå menya guoyo na å gä thira nä kana nä må rona marathiä å tukå gå coka Jerusalemu å tukå kwä na andå mangä mathenia å tukå kwä na robbers mangä korwo mä yonthe wä it was not a very good journey historically it was full of robbers na andå makwenda gå gwä ka å ru no moigä re rä u haha gå tirä å ndå å kå gå giria tå coke tondå nä twatuä ka andå akuga å rä a kaiä kä rä u nä tå gå thiä kå hunjia kiugo kä a mwathani kana nä wa amerika tå rehetwo tå hunjie kiugo kä a mwathani twä rä andå arä a rengä jesu nä mwega jesu nä må honokia jesu nä aringaga ciama nä twä tä two nä mwathani nä getha tå hunjie inciri the gospel of the lord continues na magä thiä makä anä rä ra makä anä rä ra na makä uga jesu nä mwega discouragement ciothe igä thira makä menya atä jesu nä ariå kä te nä tondå nä arä kä te kå riå ka nä arä kä tie kå riå ka na jesu å cio må ndå wa ngai nä we wä hamwe na ithuä må thenya wa mothe rå gendo nä witå tå tiretongoria nä aratwarana na ithuä men rekei tå rä a kamå gate kaå rä a kamå gate nä we jesu twa rä a kamå gate kau nä tå gwä ka atä a tå kå igå ka maitho na tå menye wega tå menye nä aringaga ciama tå menye nä acenjagä ria må ndå må ikarä re nä arathimaga families nä aringaga ciama nä we tå gitagä ra tå menye gå tirä å ndå å ramuma na thutha nä tondå he is the creator god na nä we wä na hinya igå rå na thä nä aheirwo authority yothe nä aheirwo authority yothe nä getha ithuä ra twa må menya tå gä e na covenant nake na nä getha tå enjoe maica marathime andå arathime nä mwathani andå ende nä ngai andå mamenyete atä tio maretongoria na maratwarana na mwathani all the days of their life andå a ngai må rä andå arathime arä a må ratå thikä rä ria nä må rathimä two nä mwathani no å horo no å yå tu wä rä ndä kana nä å menyete jesu å yå jesu å yå rä nä ahingå rä te maitho maku do you know jesus this morning have your eyes been opened to who jesus is really is and what he has done for you are your eyes open do you know that he walks with you and he talks with you all the time do you know the holy spirit talks with you aingä mårä menyaga ngai nä amaragä ria god speaks to us at the point of our conscience conscience yaku ndä rä oro å guo the conscience alive in the spirit so he speaks with you
When you are reading the word, he is speaking with you. Onaruni anako encourage akora tia komaka. Tia komaka. He is with you. I will encourage, I am with you. I'm with you till the end. I'm with you till the end. I'm with you on this journey till the end. It doesn't matter what happens. Jesu ni ariukire nigetha turanage na andu ake. Jesu ni ariukire nigetha ariuka akicoka akirehe roho. Na riria roho okire roho wa Ngai niwe utatu wa Ngai utoranaga na ithwe. Tutiyo ike. Amen. Era mudu cio kidu ike. Tiga usaha komaka dua week, ona hebe ya corona dua week, amen. Jesus hamwe nawe. And soon and very soon, maodo no mekwagira. Maodo no megocenjia. Life will change, no tugucoka makanitha-ini, na tucoke tunyitanire, ni tondu Ngai ena hinya. Mwathani agocwo, amen. No kahinda-ini gaka ni gagwitikia Mwathani. Ni wega kuexperience wega wa Ngai, na ni wega kumenyana nake, na guikara. Tuwethine wake. Niteetha, tusejerio meikarire. Tusejerio lives isi meikarire itu. Na maisha maito masejio. Kusejio ni Mwathani kukaka lerea toa mumenya. Tukaka kwamba gerilea lerea toa higo kama hitho. Na toa menya ni Ngai. Na ni tithero, ni ato edete, ni ato kuireire. Leka ito muamukere groine shitu. Jesu, eha mwenawe. Na ne halirie uhigo kama, ne halirie kuhigura maitho. Are you ready to receive the sight, the spiritual sight? Arogo taithia. Na nigetha, wete kie. Arutuaya, matagete kirie, magia tigiro rohau. Wano magia lire mugate, na matigo maleo itu mumu. No, ne ate mlina mamu menyire, magia higo kamaido. Are you ready that your eyes may be open? Wherever you are, ni mahoya makwa, gaya higule maido maku, mahide ni maya maa Easter. We connect with Jesus. We receive him as our Lord and our Savior. So tika kwetokolia doa Ngai. Mati mahida mago kwetokolia. Mane mahida mago kutwara na Mwathani. Na kutwara na doa Ngai. Tiki mahida mago kurera kanitha. Tiki mahida mago kwee todo leudie. Totirazi yere undigo tugata. Mano mahida mago tugata muno. Amen. Toro Ngaiyo turamu tugata. He is a spiritual. He is spirit. God is a spirit. Narugutiri hadu atari. Ehaha, eha mwenawe. So wherever you are, connect with Jesus. Connect with God Almighty. Na gaini yago kuradima. Amen. Na negeza atorane hamwenaide. Gaini yago wekawega. Leke ito tuwekia vigu. Na adume magitorana na Mwathani. Na tuwekia adume kwenda utorana na Ngai. Na tuwekia adua akwenyitiro thiguwa Mwathani. Na kwehuba uhoroshi wa kwenda Ngai. Na jireo yago wetekia. They believed and they were changed. They were never the same. They started proclaiming the glory of God. Makemenyana tithero ni arioke. Ne onanetie. Onayu ne onanetie. E moyo. Ne kioto hujagia. 2,000 years. The church is preaching Jesus. Tuetere kushoka wake. Anegedo dhamaki yu atuiriri. Ni dhamaki yu enahinya. Oke yao reveal. No dhamaki yu yuri. The tiko zire radira. The tiko zire radira. No the negosia gashe. Ega shejio, kwa kutete ina kushoka kwa Mwathani. O ka take authority in heaven and on earth. Toda makena ake tere na tere. Amen. Are you ready to receive that life and to walk in that fellowship with Jesus? Arohi gura maitho maku. Leke ituede Jesu. Natumenye. Amen. Leahete mugate kahingo. Torea heiri arutuo magedie emao, maleamu gaendoine matiamu menyaga, no maleamu gate magi. Mwathani, nitua hoya, atiwete kire, onari ukuka kuhigura maitho maitu, tuguete kie Mwathani, nige tukumenye. Taho ya kira adhimo, higurulia dugata siyaku Ngai. Mahida inemaya, as we walk with you, Jesus. Open our eyes to see you, to believe in you, and to trust in you. I pray for the blessings of the kingdom in the lives of our people. For it is in Jesus' name we pray. Amen, amen and amen. May the Lord bless you. Ni wega, ni wega, Ngai wotho.
tuhure Jesu hito ni mwega ni aima hamwe na ithwi na riu nitumenyete ni hingurite maitho maitu nigetha tumumenye wega kiumia giki koro gikiumia kihotani iguru rianyu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo riu rugendo-ini turatwarana na Jesu ona turi njira no aratwarana na ithwi rekei tuthii na mbere na guthoma kiugo kia Ngai kumwitikia na no tugutoria tugutoria maria me mothe maroka na ni tugutoria tuke tuthii na mbere na kwinyitira kirathimo kia Ngai. May the Lord bless you and thank you so much for coming in the house of the Lord. Amen. Era mundu cio kin thank you ni gukathe ino anyu ba Ngai. We thank God for you. Thank you nawe ogututhikagiriria online. We thank God for you. Nyondo akunyitanira hamwe na ithwe wherever you are. Na lekei tuthi na mbere ona ria turerwo horo wa vaccination ciekuo especially we thought ya thibitari no nene southwest parklands ne kura heano na tamaina ni athiete kuo na the whole family has received the vaccines. Please let's do that ona ria maratuthikiriria. That's the way to build immunity na nigetha tuthi na mbere na kuhotana. Amen. Ni Ngai uheanage maũgĩ macio mothe. A God who is able na maũndũ mothe me moko-inĩ make. That's why ona ũgĩ ũrĩa heanĩte no wake. No andũ matigatuĩke confused. Mũhonia ninje nĩ Ngai. No ũrĩcenjagia situation nĩ Nga. Koguo tũmwĩhoke we. Na twamwĩhoka we tũkaigaga ndagĩtarĩ moko-inĩ ma Ngai. Scientists moko-inĩ ma Ngai. Kana nĩ moĩ Ngai kana matimũĩ. Ngai no araruta wĩra wake. Ũndũ ũcio nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. May the Lord bless you. And thank you so much for coming. Okay, to hoe. Na rĩu mwathani, ũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Ngai ũtwaranaga na andũ ake. Atĩ arutwo aku mwathani moragĩra irathimo. Kũrĩa mangĩona kĩrathimo nĩkuo marorĩra. Magatuĩka discouraged. Tũteithie rĩu ithuĩ mwathani. Tũmenye harĩ we Jesu. Na gũtwarana nawe. Na gũkorwo tũmenyanĩte nawe nĩkuo kĩrathimo kĩrĩ. Na rĩu baba nĩgetha tũteithie. Kũrĩa tũngĩkorwo tumĩte wega-inĩ waku tũcokanĩrĩrie. Tondũ ndũtiganagĩria andũ aku. Na nĩkĩo nĩ ndahoya whatever has come in the lives of your people. Nĩ njũĩ kwĩna discouragements. Nĩ njũĩ kwĩna ũhoro wa gũkorwo andũ kwaga gwĩtĩkia. Ndahoya atĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kũgĩe na breakthrough. Mwathani hingũra maitho mao. Ũkorĩanĩre nao Jesu reke mamenye wee nĩwe mũgate wa muoyo. Na wee nĩwe muoyo wa tene na tene magĩe na wĩtĩkio. Nĩkĩo nĩ ndahoera andũ aku Mwathani ũmacokanĩrĩrie. Twarana hamwe nao mũthamaki mwega reke ithuothe as the church of Jesus Christ tũmenye nĩ kũrĩ Ngai. Ngai ũtwendete, a merciful God and a God who is revealing himself to his people. Nĩkĩo ndahoya Ngai wa ciama arotwarana hamwe na inyuĩ. Aro reveal ciama ciake igũrũ rĩanyu. Arotuĩka wa kũmanifest his power and even his glory. Rĩu kĩrĩcibu kĩrathimo kĩa Ngai nĩ tondũ nĩ mwega. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenya kũrĩa ũtariĩ ũrotwarana hamwe na inyuĩ ona Jesu mwega aromũrathima nakĩo kĩrathimo kĩu gĩake kĩrotwarana hamwe na inyuĩ. May the peace of God which passes all understanding be with you and remain with you. May the God Almighty be your Lord and your Savior. May you even know his Lord, our Lord and Savior Jesus Christ, and may you know him as Lord of your life. And the blessing of God Almighty, the Father, the Son, and the Holy Spirit be with you and remain with you now and forevermore. Amen. Amen and amen. Let's bless one another with the ones of grace. Okay, torane, no, bless mundu cio ngĩ with the ones of grace. And now, may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Go in peace to love and serve the Lord.